Ĩndĩ ũyũ ĩngĩ nĩwe wageretie, ĩndĩ ũyũ ĩngĩ nĩwe wetũmĩte, ona tiwe warĩa kũhikia mũndũ ũcio, nĩ mũcene, mũcene waku ũgathiĩ kwene sleepover. Mamu wanyu akarakara, kamwĩra moca niĩ nĩ ngũragwo mũciĩ, rĩu ũrenda atĩa? No hikire nawe ũkiunduthũrwo tondũ tiguo warĩ mũbango. But when the right time comes, the right time of Christ to come, no nginya ũteithĩke. Na ndahoya ndagaikare atokĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũratumũra kanua gũkũ akera Mwathani, rĩu ũka, gatarũ nĩ kagire, rĩu ũka, tũtirĩ tũranyita onakĩ, arothikĩrĩria mũgambo ũcio nĩgetha oke akuonie harĩa ũgũtheremera. Ehe. Magĩkĩheneria andũ arĩa marutithanagia wĩra nao, arĩa maarĩ gatarũ-inĩ kau kangĩ, moke mamateithie. Maingĩhĩirwo nĩ gũtega kwao nginya makĩremwo nĩ kũruta, makĩanjia gwĩta andũ arĩa angĩ nĩgetha mamateithie. In the name of Jesus Christ, people who saw you in the time of lack, in the time of pain, will come to celebrate with you when the time of abundance shall come. Amen. Ndakũrathĩra ũũ, hĩndĩ ĩyo wagire nĩ kũrĩ marĩ nacio na magĩgũthekerera mũno. Hĩndĩ ĩyo wagire nĩ kũrĩ andũ makũroraga mageciria nĩ hakiri ũtarĩ. Ndahoya Ngai o we ũragĩte, Ngai amarehe na magerere harĩa ũrĩ hĩndĩ yaku ya ũingĩ, tondũ nĩ ũkĩte na nĩ gũkinya. May God bring them into your life so they can see the abundance in your life. Ngai ndakanamahithe, akareka moke mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa kwĩna ũingĩ. O we gatarũ gaku kagĩte, o we waraire ũgĩtega na ndũnyite ona kĩ, werekeire gwĩta andũ moke magũteithie. Ah, ĩta andũ tũhingũre nyũmba. Ah, ĩta andũ tũhingũre nyũmba. Ĩta andũ graduation ya mwana. Ĩta andũ ũhiki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu nĩ akumĩrĩre agũthondekere maũndũ. Wĩte andũ, ĩra ũcio tũrigainie, nĩ ngwĩta andũ. Bwana Yesu atukuzwe. Mwĩre niĩ tondũ nĩ ndacokia ngara yakwa rũĩ, ndigĩtie hani njĩte andũ tũkarũrũngana hau ĩ. Eh? Ah, hau na mũthĩgi wakwa ndũnyitĩte ũguo, ngiuga, Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nyũmba ĩno ya mũtumia ũyũ aingĩra ĩgĩe na thayũ. Ah, niĩ nĩ ndĩramenya ndĩ hakuhĩ kuga ũguo. Angorwo wĩna wĩtĩkio, uga rita rĩrĩ nĩ niĩ. Bwana Yesu atukuzwe. It is a matter of faith in who is ordering. Ũrabatara ũgĩe na wĩtĩkio igũrũ rĩa ũyũ wanjĩra tonya tonya. Ũru no mũndũ, mũndũ nĩwe wĩraga mũndũ tonya tonya harĩa, endaga ũkue. Ndũkanathikĩrĩrie andũ magĩkwĩra tonya tonya harĩa ĩ. Na Yesu atuku andũ matirĩ, andũ tiega. Andũ tiega. Andũ nĩo meraga mũndũ tonya tonya harĩa. Thĩ ndimũheaga rũgano rwa my brother ũrĩa ahenirio nĩ andũ arĩa angĩ akorire njera. Agĩtonya njera, athiaga na matatũ, no rĩu nĩ kũhunjia ahunjagia, nĩ arĩoka gũkũ. Agĩthiĩ njera, andũ arĩa mohetwo tene makĩmenya ĩno nĩ hĩndĩ yarehwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩrwo ohwo anga mĩaka 4. My brother agĩũka na gĩkombe gĩake anyitĩte ũguo, agĩkunda ũcũrũ akĩgamba Ngai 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 Ngai. Makĩmũria nĩkĩ ndũrĩ cukari, na warĩa mohetwo tene makĩanjia gũkoroga na karo, makauga Ngai ici thigari ma nĩigũtũraga na cukari. Ngai, my brother kamori wanyu wĩnaguo ĩni, magakoroga rĩngĩ magacũna kĩara, no nĩ mamenyerete. My brother aigua ta aranyua kĩndũ kĩngĩmũraga. Mũndũ ũmwe wohetwo tene akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre mũthigari ũrĩa gwĩkĩrĩre. Nginya ũmũthĩ ũyũ akaheanaga ta karũgano, tondũ andũ mendaga ũthiĩ wone ũgwa, no Kristo akwĩraga ingĩra harĩa, tondũ ũhoro wa hitho-inĩ cia maũndũ nĩ hitho ciothe nĩ ciake. Ndahoya mwaka ũyũ harĩa ũtarĩ wakinya akwĩguũrĩrie hau hariku, no nĩho hena indo iria ũbataire, arokuonereria ũrĩa ũgũtonya. Bwana Yesu atukuzwe. My brother agũthirwo na kĩmande kĩa mũcinga kĩara. Nginya ũmũthĩ no aririkanaga. Eh, rĩu unawekewa sukari hapa ni kwa mama yako. Ũrĩa aturumirwo akiuga eh, si kwake. Tondũ ũrĩa wa tondũ ũrĩa waringwo. Eh? Praise the name of the Lord. But when Jesus orders, when Jesus says there is something there, trust his voice. Na kuma ũmũthĩ wanahĩtia kũigua maũndũ maingĩ mũno, no mwaka ũyũ ndũkahĩtie kũigua mũgambo wa success. I said ndũkage kũigua mũgambo wa success, ũwĩigue wega mũno na ũtaũkwo mũno, na Ngai ndakakũrehere mũtũrĩre-inĩ waku andũ a gũgũthiĩka. Mwaka ũyũ ũngĩ tũraninire andũ aingĩ nĩ mangĩraumĩrire mũno, no mbere yao kũrarũgama andũ a kũmathiĩka. Ngai aroreka andũ acio matigoke mbere yaku. Angĩkorwo Simoni marega kũnyita thamaki, matigirwo marĩ aika o hau na tũtarũ twao. Arĩa manyitire makĩinũka makĩmatiga hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũtigĩtwo hau kwa ihinda inene, ũtigĩtwo hau tondũ ũrĩa ũgũgũteithia nĩ gũka okĩte. Praise the name of the Lord. Ehe. Nao magĩũka magĩkĩra thamaki tũtarũ-inĩ twerĩ tũkĩiyũra biũ. Andũ acio magĩũka magĩkĩra tũtarũ-inĩ tũrĩa twĩrĩ tũkĩiyũra biũ. Sometimes you are not empty in vain. Ah, ndũnanyitwo ũrĩa ndoiga. You are not empty in vain. Something is about to be filled in you. Kũrĩ andũ makũroraga ũũ makona ũyũ ndarĩ kĩndũ arĩ. Ĩĩ ndũrĩ tondũ he kĩndũ kĩroka gwĩkĩrwo. Tondũ ũngĩkorwo wĩ mũiyũru hatirĩ na space ya gwĩka atĩa. If you are feeling empty in this church today, you are not empty in vain. Something is about to be filled in your life. Bwana Yesu atukuzwe. Harĩ o kĩndũ gĩũkĩte gwĩkĩrwo he mũndũ ũcio ũroneka ta empty. Na niĩ rekei ndĩmwĩre, korwo he kaũndũ nderutire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kwaga kũhũthagia andũ. Niĩ Wairũngũ ndiũĩ maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ ndiũĩ kũhũthia andũ, because you never know who people will become tomorrow. Wamũmbi githĩ ndirokire haku? Ithe andũ matioragia kaĩ angĩrĩa ta haha, ngarigwo kaĩ nyina wa Mũmbi araruga mĩcumarĩ. Nĩ ndathire haha wa Mũmbi na ngĩikara hau haũrĩa bus station, eh, ngĩringa juice wega na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩnyuo nĩ Cikũ. Ndamũneire anengererie, nona ndĩ ngari-inĩ hakuhĩ arĩ Estro, na ngĩkena mũno tũgĩtinda na andũ a matatũ hau, na ngĩmera rĩa iranji ũmũthĩ nĩ ndĩrarĩha, eh? Tondũ niĩ ndihũthagia mũndũ. Njũĩ atĩa kana rũciũ nyina wa Mũmbi nĩwe ngakorera na mũkawa ta Glee? Njũĩ atĩa ngaconoka atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ndahũthĩtie? Thĩ ndimwĩraga ũhoro wa mũtumia watũthũire mũno gwitũ tũrĩ anini, na ithuĩ tũtiamenagwo nĩ ũũ. Inyuĩ ndĩ mũcong'i. Am I ugly? Guys, do I look bad? No ndĩ kĩhĩ ndahanaga ũru tondũ gwitũ gũtiarĩ. Gwitũ gũtiarĩ nginya nguo. Mũbuto wa baba nĩguo watinagia ũrĩa watarũka maru, tondũ ũrĩa wa baba watarũka maru rĩ, harĩ niĩ nĩ mũbuto. Na t-shirt ya Moi ya KANU, na tũtirĩ iratũ. Ũcoke wone andũ makĩrĩa mũgate hĩndĩ ĩyo na wĩ kĩhĩ, ũngĩikara atĩa? Eh? Ah, mũtumia ũcio nĩ ahurũkire no ndaragia wega kuga atĩ ciana ici cia Waithĩra, na nĩkĩo ndĩmũkanagia ona kaba ũrume mũndũ mũgima no ndũkanarume mwana, tondũ njagaga kũriganĩrwo maũndũ macio tondũ ndarĩ mwana. Mũndũ wothe ũnumaga thaa ici ndĩ mũgima ndimakaga, no hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwana. Ndũkanarume kana ũnyarare mwana, tondũ mwana nĩ aririkanaga. Kwanja ndũkanamũrumithanie na aciari, kiugo kĩu nĩ kĩũru mũno, ti ciana cia Waithĩra. Na hĩndĩ ĩyo mami witũ nĩ gũbutwo abutwo itinga kũrĩa matũraga mbaũ na my father rĩu nĩ kũrĩmia mararĩmia. Makĩrĩmia rĩ, Wairũngũ rĩ, kĩhĩ ũrecia gĩgũthiĩ kũ? Tieheria kĩhĩ gĩkĩ kĩa Waithĩra hau. Nĩ ma ndakĩrĩ mbere ya andũ na ndibatiĩ kwanja ndarũgamĩte mbere ya heshimiwa ũũ. Hĩndĩ ĩyo mũmbunge wa gwitũ etagwo Samuel Moroto, na rĩu nĩ okire na nĩ ndonaga akĩinĩrwo. Rĩu ngarũgama ũũ na Ngai maranyua soda. Soda. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kirĩti cia mbaũ. Na hĩndĩ ĩyo kwa ii, alafu soda. Nona mũgambo ũcio? Nona harĩ kĩhĩ? Ĩyo nĩ thĩ njerũ na igũrũ rĩrĩ rĩerũ muona. Soda. Aiko mũndũ mũgima bado no akoragwo e attached na soda. Kwanja ndaroraga ũrĩa marakunda soda ũma na makanyũra mũgate. No nani ndamarorire nginya ngĩheo. Ndamarorire ndieheragia maitho. Mwecimu agĩthiĩ kũrũma agĩtanuka ndĩ hau. Ndaiguire kuja kijana. Arabu mũtumia ndaheo nona ndaheo nyitĩte soda kĩnuthu ũũ na kĩmũgate na kĩmũgate na kĩmũgate. Mũtumia ũcio anjĩkire atĩrĩrĩ, era haha na ngũkanagia ndahiũhire ũũ na soda yakwa. No ũmũthĩ ũyũ ona kĩrĩa nganagia ona ndiĩtindanagĩra nakĩo, ona ndiĩriragĩria kĩrĩa wananyararĩrwo Ngai arokũhe, ona ũtige gũtindanagĩrĩra nakĩo. Kĩrĩa wanarumĩrwo Jehova arokũhe, ona wage gũtindanagĩrĩra nakĩo. Amen. Atĩ rĩu ona mwana wakwa nĩ ũkũmũhe mũgate ũkona wĩigĩrĩra metha-inĩ ndarenda, na nginya niĩ ndĩ mũgima no ndĩraigua nĩ ta ngũhetũka nginya na ũcio wa mwana. Kĩrĩa wananyararĩrwo, mũtumia ũcio arakuire akĩnjĩtaga Ngishop Mben, Ngishop. Kwanja angucanirie ũru atĩ era haha, tondũ nĩ aturwo nĩ ona ndanengerwo kĩ. We ndũĩ atumia a gĩcagi we. Atumia a gĩcagi kwanja mũrothi mathiko na nĩwe wĩhokeirwo thaburia ya nyama, no nginya ũthiĩ kahora tondũ gũkũrora ũguo nĩ ũkũheo thubu na kĩguta na wĩrwo thonga kwĩna andũ angĩ thutha nawe. Atumia mehokerwo nyama makoragwo mahana minister of atĩ nĩwe wĩhokeirwo kĩrũrĩ kĩa nyama. Ĩĩ, ũcio ona akĩrũgamaga ti ta arĩa angĩ, tondũ wonaga wa mboga arũgamĩte ũũ, hatirĩ mũndũ ũroka. Wa mboco nginya nĩ anogoraga. Kai ndakwĩra ũrĩa ũrũgamĩrĩire thaburia ya nyama akorwo ũguo hana ũũ. No ũgĩkinya ũguo ambe akũ analyze ahana macini ya scan. Nĩ akũrore ũguo. We gũkũrora ũguo nĩ akũmenya kana nĩ thubu kana nĩ kĩguta. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ nĩ ngũhoya Ngai ihoya mwaka ũyũ aroihũria tũtarũ twaku twerĩ na ũtigwo na kĩndũ ũngĩheana, na ndagagwĩkĩre handũ ũngĩnyararwo. Angĩkorwo Ngai nĩ akamenya harĩa nĩ ũkũnyararwo, akũhe kĩrĩa kĩngĩtũma ũnyararĩrwo hau ũtanakinya hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo ndainire Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ akũmaga thĩna. Tondũ nĩkĩ gĩatũmaga tũconorwo? Twaconoragwo nĩkĩ? Nĩ kwaga. Praise the name of the Lord. Twaconoragĩrwo kwaga. Mũndũ ũrĩ ndanyararagwo, andaconoragwo. Ngai arokũruta level ĩyo ya kwĩragwo, ya kũragia ngoikara ha. Ngai arokũhe level wĩragwo have a seat madam, have a seat sir. Nĩ akũhang'ĩre gĩtĩo. Nĩ ateithie ciana cianyu aciari arĩa mwĩ gũkũ.